Yes, geithika muno mwiroreri witu okuria guothe uratwirorera ori na umuthi muthenya ungi twoka haha nigetha tukorwo tukiaraniria ni ngura ni wega ni twenda guka haha nigetha tukarunga igiri ciegie bururi ciegie maundu maria marathii na mbere ma siasa ma economy nigetha tugakiuhigania na haria hage kuhetuka ri ugagikorwo gikihiguira haha na kuria gwakiurio githungu kiingiri tugakorwo gitauririrwo na gikuyu ni acimi waitu na nikio tukorwo tunanagira njungwa haha nigetha tugatheraniria maundu tukaria maundu cararuku tukaria ma ya uria kuri na nikio muthenya wa muthi onaguo tugiukite haha oguo nigukoretwo na maundu maingi muno makoretwo magathii na mbere njo tutirigaine na inyue weekend yothe na muthi ni Tuesday na nigetha na njo hena maundu maingi makoretwo magathii na mbere kuma kuria kwa Moses Kuria uria agikorirwo akiuga ni ngukiaria agikirwo ndukwario muthi munene uria ndumiriri yake ndikindegire guthomwo turakiingira muthenya wa Sunday gwikorwo na igongona kuria Murang'a na rio gikiumira thigithigi na nginya muthenya wa muthi hatukinyite na maundu mangi maingi nginya marathii na mbere ma ne ndio kan muhunjia no gatheti nyingi na TV nyingi irandika muhunjia uragitemangira mutumia wake ona ndeto no tugikorwo tuhutiriria andu amagikoretwo makiaria Martin wa Janet Angoroia Junior watoro wa mathona ni marakiaririe Rigathi wa Gachagua tukorwo tukirera maundu macio mothe tuga haha ni guka kwaria uria kuri tutekuhithirira tondu gutikire mundu wothe na ekoretwo akihetwo freedom ya gukiaria na itakire ndiragithie na mbere ngiambe nginyite mundu na wakwa geni nake akiambia akimugeithie na niwe gutunyitira wa heshimwa aitu ugeni muthenya wa umuthi na no aria twina ni tukumenyethania baadaye. Yes, gatho cia mwanya erori aitu then twagicoka ringi tabarira ino tuga ni ya kunorana niguo tugagitigirira wewe hau ni wagikorwo gitaukwo ni maundu magi siasa ma economy na magi bururi uria maragikorwo magithie na mbere ndikwenda gukorwo ngimutera kahinda no ngoririkanie haria uragikorwo kirorera video ino ugikorwo ugisubscribe hau twena media nyingi muno na imwe kwa imwe tugikorwo tukiingira thiini wa heshimwa aitu magikorwo magitugeithia na magitwira atiri ka weekend kau kakimotwarithia namna gani tukwaje na heshimiwa KK mwenyewe Keria Kenneth, karibu sana. Asanti. Thengio muno. Kejoe kamweke gaka ngorwo ngigeithia mwiroreri ndimwire ha mari tonjitagwo Keria Kenneth kana KK nyumite mweno wa Kiambu kundu gwitwo Rari kuni kuo ngiumire na ni undu wa kaheho kaigire wakigwa nginya kahoma ni kanjemete no ni kwega na kwina thayu na Ngai ni munene ni ndakena ni guka kwaraniria na andu aya turi hau ha kahoma ri twenda uthie thibitari utwire kana shani iraruta wira Ilio kwenda uthie kou shani iraruta wira ndukauga tathiete thibitari reke njambe njuge akwa tondu ndironire ni marekire undu muru muno tondu ona Karangu Muraya uri uteithagia andu ari arwaru ndonire mamuhingiire page niguo ndagateithia andu ari arwaru tondu niturauga ceo ndiraruta wira ani man ndiraruta wira nyamu mwecimu ucio ni gutuhe baadaye ona ndaiguira haha uguo ati ya Karangu irahingirwo ni undu wa sha mwecimu kijana msafi thank you muno ngeithie muroreri witu na ni twoka ringi o to ria twanyuire muma tukiuga tugutwarana twikariko tugoka tukohigania tondu wira igera ni kunorana njuge ndiracenjia ritwa no ni Isaac Mugai aka kijana msafi na ni chairman muthure wa movement etagwo New Gema Young Leaders Movement jamba iria ciagema aria maragia mategwitigira na ni tuga maita maingi tutikoragwo no thu na mundu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ gũtema tũtemaga tondũ kwaria manũ nĩ gũtema eni yeni na tugacokeria Ngai ngatho muno nĩ ũndũ wa gũgĩtũiga thayũ ihinda rĩu rĩothe no akĩigua mũheci we ndakĩrĩ na kahoma we ndagwĩte sha kana shi kana kĩ no na ngũhũpu na mwĩrori na wĩ thayũ nĩ ndũkorwo ugikigerera maundu matari mega ndenda tuingire uri rimwe ndereti-ini tukwambiriria na kuria gwa ni ngwaria akerwo nawe ndukwaria nake mundu ungi nake muhunjia ungi hau agikuya rwimbo na nitukoretwo tukiarĩrĩria ndeto icio ni muno ateti magĩuka rĩngĩ kwaria na muheshimiwa kijana msafi ni akoretwo agĩciarĩrĩria muno we woni waku wari uriku ni ukuona ta muheshimiwa Moses Kuria akiagirwo ni gukorwo akiheoka nyarie kana ndumĩrĩri yake ndiki ni akegwo makireka magĩkĩigue guciria andu a Murang'a ni makoretwo bagifuata show ino itu muno mundu gwitwo DBB na Chimamoto tondu ni mukuririkana tukiambiriria show ta mweri muthiru toigiria atiriri thiini wa gitaru kia Mount Kenya tukiuga maheni ma William Ruto tutikumagura hindi ingi na tukihandu itumuka na tukimera atiriri mundu wothe uri ukaga ehumbite gathuti aimite State House atumetwo ni William Ruto guka kwaria maheni kuri andu aitu mundu ucio ndagathikerio ne twaugirio uguo tucoka tukiuga atiriri angikorwo mundu ni mumbunge ri na ndararia kuria bunge kuria arihitwo ni Wanjikwa mwaragiriria gataithika ri aragita gukira maundu magathuka na Wanjikwa gathii na mbere na guthinika ri mundu ucio oka mathiko-ini ri
arakinio platform ya mathiko ahitukia watho riku mundu ucio ka kanitha-ini ndabatie guthikiririo so ni no njuge atiriri mundu wetwo Chimamoto andu a Murang'a ni maratukenirie muno to ni kuo nyumite gwitu ni kuria ward ya Kakuzi tondu mundu wetwo Moses Kuria ri araheanaga matuhu na matuhu ma mbere araheanire ni wega njuge na njira andu itu matoni andu itu ndauga ndikamute ararugamire kuria Murang'a araiga atiriri ati mumbunge wothe wacagurire yes kana wacagurire no hindi ya finance bill na hindi ya kuingata Rigathi wa Gachagua ri ati ni democracy mumbunge ucio wathurire no kana yes ri ni haki yake kidemokrasia abatie kurugama na murugamo uria we mwenyewe kwenda ndirenda go correct Moses Kuria na ndimwire njohi ti njega gutire democracy ikoragwo na mumbunge uthuritwo ni muingi ya guthii gucagura no kana yes kuria bunge power ikoragwo na mumbunge ri andu a Murang'a muthikiririe na andu a bururi wa Gema ri power ikoragwo na mumbunge ri ikoragwo a donated power ni power ya Wanjiku mumbunge akaneyo ugo mumbunge athii kuria parliament athii ku represent mundu witagwo Wanjiku wa mucagurire koguo yes ya mumbunge ri ibatie kumana na Wanjiku uria arenda no ya mumbunge ri ibatie kumana na Wanjiku uria arenda public participation ile yekirwo na muria irari ya finance bill ri Wanjiku igire ndekumienda ikane turahenania public participation ile yekirwo ya kuingata Rigathi wa Gachagua ri Wanjiku igire ndekumienda ni makana maheni angikorwo Wanjiku acagurite no finance bill no horo impeachment acagurite no ri yes mumbunge uyu athi kumiruta bunge athi kumiruta we mwenyewe etau koguo njuge Moses Kuria ni wahitirie muno ni kumiciria andu a Murang'a no andu a Murang'a ni oge matingigura maheni na njuge atiriri mundu o uria twarikaniire kariko no kare guti undu cenjetie mumbunge wacagurire yes thini wa finance bill mumbunge wacagurire yes impeachment ya Gachagua ainuke mundu ucio ndakare ku arie handu Mount Kenya tondu ni wakararirie andu aria makwandikite ugithi kwenji represent we na nda yaku ndwathire ku represent andu aria magutumite wira uroka kumararia mathiko-ini niki uroka kumararia kanitha-ini umere atia so Moses Kuria ndarabatie kwaria ni arekire wega biu ni kugiririo no na thaa ici ona uka Kiambu ona kwende kwaria mwaki urambiriirie Embu uroka urahurutirwo kuria Murang'a riu Kiambu riu guku nikuo tukurehe kirimbi kiria kinene muno gutire mumbunge wacagurire yes finance bill na impeachment ukwaria guku Mount Kenya atuwezi kubali upuzi na riu ona makiaga kwaria muheci urio hau ri nginya gugithomerwo ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi ndumiriri riu reke ndimwira riu undu mutoi na ni njaragia ni mwendikie ndigetigagira gutire ndumiriri ya Macaka iraheanitwo ni mundu to Professor Kindiki iyo ni mikora iria ya William Ruto irathi gaikara mukawa-ini Murang'a tauni ikoya karamu na bairu haraka ikandika condolences gutwaria family na gutire kindu matwarite muci ucio gutire kindu mateithĩtie nakio family iyo no mathie maikara mukawa-ini makenywa cai ri maiga atiri niguo tuthie kuria tweheithie gitio ri makandika condolences ya mundu to Professor Kindiki mathie magathome haria murathi guthomera andu family condolences iriukio ri okuite kana mateithie na andu mahagire riko marugure ciana ciatigwo hau kana mateithie na andu no betu na akorwa akiuga ati mundu kigene ta president atumarite na ciringi milioni na Kindiki milioni 1 na ni beti Maina wa nengerirwo gutire mbeca iratumanitwo na andu ni matigio rimu tondu wa riri mundu ucio toni arathikirwo mheshimiwa ucio ri ni ndugira marutite musumari ni andu matangitarika marutite musumari wa kuwa Macaka no horo ama misumari andu ucio ni atangathirwo ndinatangathwo unduire wa Ugikuyu ri tutatangatha musumari utwaraga kiria wina kio ni tondu wa ngwatanio yaku na family iyo uhoro waku gateng'eni na ruta milioni icio ni kakara utikiruta kiu athikiriria andu a Murang'a gutikiruta kiu imo ni maheni ma beti na mutigetikire kugura maheni nikio twa niguo tumere uhoro wa ma kwani watatufanyia nini na hindrona ta andu a kanitha mangiragitikire at least makiigwe ni kiria kindumiriri-ini kaira makimiriganite na ndumiriri ya Macaka iriukie mukui ingiateithirie naki na ni wega by the way njira ndu atiriri na gabuku gaka ni kurutwo guthoma going forward gutire muteti aroka kunio airtime ya ithaa rimwe kana ndagika 30 mathiko-ini we ni father we no preside over the burial araheo ithaa rimwe andu maikare o mamuthikiriirie akiaria wana na maheni athikirio ni tondu wake ndungitera andu a Murang'a ithaa rimwe hau maheng'ano cia marimu cia thie ciikurukire cia kuire cia heire na andu acio ni andu erutiri wira ni andu mathi gutua macani andu mathi gutua kawa na gwika maundu maria bangi na magikamaga going forward gutiri uhoro wa kanitha-ini kana Macaka kana mathigo kana ku ati muteti aoka kana ithaa rimwe hau aria maheni hakuna kitu kama hiyo njuri atiriri na ni wauga okay acio ni aria maki maybe magipiganaga na uhoro wigie Gachagua hi angikorwo ni Gachagua arakire ku na akiheo kanya ri hau ni hega Gachagua ri tono akiuria kiega ri Gachagua niwe muthamaki wa bururi wa Gema ati umenya ni right ya mumbunge gukiruta wira constituency na abunge maroingira makwa makingira constituency akwa we ni uraregana muno na muingi nduraheo kanya yani ndona kari kanya maraigwo nginya ga gukiruta wira ta beti Maina
we korete ndangĩkĩengage na mũingĩ we nĩ ũrona kama mabatie gũthikĩrĩrio na makĩheo kanya makĩoneke nĩkĩ mangĩgĩka na at the same time o ikaria no marauga matirarutirwo wĩra Reke njambe njuge atĩrĩrĩ, mũmbunge athuragwo represent andũ, no ambunge arĩa mekuo nĩ endia rũrĩrĩ, na harĩa mekire ũguo noho matiganire na Wanjikũ, tondũ ũngĩoka wĩre Wanjikũ atĩ ndaheo mbeca ningateng'ania atĩ nĩguo hote gũkũrutĩra wĩra, ũcio tiguo ũndũ ũrĩa wĩrĩte Wanjikũ ũrenda gũthiĩ kũmwĩkĩra. Koguo ambunge arĩa mekuo kĩrĩa mekĩte na mahĩtia marĩa maratũma andũ mahiũkie mũno kũrĩa ground nĩ gũkorwo matiramathikĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mamerire mũtikauge yes he finance bill nĩ maregire gũthikĩrĩria andũ. Andũ acio tũroka tũrona ũhoro nginya wa Adani, andũ acio nĩo marakumagia Adani, marerwo Adani nĩ mũkora, magĩũka makĩrwo nĩ mũratha wakwa gwĩtwo Mũrĩu MP akĩmera mũndũ ũyũ nĩ mũkora, aiyĩte Australia akaiya mabũrũri maingĩ mũno, tigai kũmwĩtĩkĩra. Makĩhũra mũmbunge ũcio mũno wa kũrĩa Gatanga, makĩmũhũra haro nene mũno. No rĩrĩa Adani ũyũ ĩratuĩkire nĩ yaherio nĩ president, nĩo mokĩrĩte mũno kũrĩa bunge na hinya mũnene mũno makĩhũraga hĩ makiugaga igwe, na hĩndĩ ĩyo nĩo kũmaanisha andũ aya matiathire harĩ, aya ti ambunge a andũ, ti ambunge a andũ arĩa mamathurire, nĩ ambunge a William Ruto. Acio makoragwo marĩ ambunge a William Ruto, no korwo nĩ ambunge a kũrepresent andũ arĩa mamathurire rĩ, mangĩambaga gũka kũrĩ andũ makamathikĩrĩria. Na nĩkĩo ũrona andũ a gũkũ nĩ arakaru mũno, tondũ ona rĩrĩa njamba itũ ĩrĩa ĩrarũagĩra Gĩkũyũ na ĩrĩa ĩrarũgamire na na ndamũthikĩrĩirie wega mũno Sandy akĩaria, akiuga ũndũ ũmwe watũmire mambie kũhĩtania na mũndũ gwĩtwo William Ruto. Ũndũ wa mbere warĩ wa nyamũ ĩrĩa gwĩtwo finance bill, akĩmũretia kũhinyĩrĩria Wanjikũ na taxation maya. Tiga kũhinyĩrĩria Wanjikũ, thikĩrĩria Wanjikũ. Niĩ nĩ thiaga ground na nĩndaigua Wanjikũ ũrĩa arauga, na nĩ manjirie kũhĩtania kuma hau, makĩhĩtanĩria ũhoro wa Adani na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ aretĩkirie kwaria na arauga maya nĩmo maũndũ marĩa matũmire njingatwo kwa Ruto. Tondũ ndĩna rĩrĩ kaira tũthiĩte na mbere hau rĩ, ndĩrenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ Gachagua bado, tondũ tũrĩ kanitha-inĩ nĩ tũronire Gachagua nake nĩ araingĩrire kanitha-inĩ na akĩaria ũhoro wĩgiĩ gũform party maũndũ ma January na maũndũ macio mothe, nao bado arĩ kanitha-inĩ. No nake ona kwanja Gachagua nĩ aingĩrĩte rĩu kanitha-inĩ mũno kwanza, ona kaingĩ declaration ciake na mĩario yake mĩingĩ ĩrĩ kanitha-inĩ, na nginya akiuga maũndũ ma gĩbanga, akiuga nĩ egũbanga, araiga nĩ ndĩraranĩria na atongoria kanitha. Yes, the same njĩra ya kũhũthĩrwo nĩ Ruto kũhũthĩra kanitha kũgeria kũgucia andũ a kanitha. Mheshimiwa Kijana Msafi ndĩrona tũgoka ningĩ kwĩrira twetĩkie Gachagua ekĩrĩa kanitha-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũkeria tondũ nyambe gũcorrect Gachagua hatirĩ handũ aragwetire nĩ ekwambia kĩama kanitha-inĩ. Icio nĩ ciugo ciake. Ona ũngĩthiĩ woe video mĩthikĩrie yothe, gũtirĩ handũ na kanua gake araigire atĩ nĩ mekwambia kĩama next year. Ndeto icio nĩ aracinia rũkomo. No mũno nĩ araiga nĩ maranĩria na atongoria kanitha. Araigire nĩ maranĩria na atongoria kanitha, ahũri a biacara na professionals maheane mwerekera. Ũguo nĩguo araigire. Na njuge atĩrĩrĩ, there is no any confusion. Tũtingĩhota gũconfuse Rigathĩ wa Gachagua na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tiga ũrĩa ũrokire Kenya ira atĩrĩrĩ, araingatirwo thirikari ya William Ruto nĩ tondũ wa kwaria kĩhoto na gũtetera mũingĩ. Ũcio nĩ mũndũ matũmire kĩonja, na angĩkorwo araikirio nja na aramenwo na arathinĩkanio nĩ ũndũ wa gũtetera mũingĩ na kwaria kĩhoto rĩ, mũndũ ũcio nĩwe tũrakĩenda, rĩu ũcio nĩwe mwega, ũcio nĩwe tũngĩhoka. Aya maramũingata nĩ tondũ wa kwaria marĩ, aya maramũingata nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamũthurire rĩ, tũngĩhota kũmehoka atĩa, tũngĩhota kũmathikĩrĩria atĩa? Ariko ndaiga atĩrĩrĩ, akorwo kwĩ mũndũ tũbatiĩ gũtegera gũtũ kwa ihinda rĩrĩ tũta bũrũri wa gema nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩwe weyonanĩtie no atuĩke kagondu ka igongona. Inene case atĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete mbeca, aina chance ya gũcagũra mbia era William Ruto wekĩne kĩrora neyo tũhĩtũkia Adani na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na andũ makĩmomorerwo, aina chance ĩyo. No aregire mbeca na akĩrega itĩ na akĩrega mĩgeka mĩtune na akĩrega ũnene wothe, akiuga okorwo mũtigwĩkĩra Wanjikũ kĩhoto niĩ gũtirĩ tũrĩrĩa nĩ nyuka tũrĩnyithania. Mũndũ weheanĩte nĩ tondũ wa mũingĩ rĩ, mũndũ ũcio tũngĩkĩgĩa na nganja nake nĩ tondũ wake. No mheshimiwa nyambe ngũrenge hanini rĩ, rĩu Gachagua rĩu ndakĩrĩ thirikari-inĩ na hakĩrĩ na rĩu makĩrĩ thirikari-inĩ ya Kibaki. Ndũkuona nĩ tũbatiĩ kũmetĩkĩra nĩgetha tũkĩrutĩrwo wĩra kana tũgũkiuga ningĩ tũgũikara nginya 27 tũtekũhe atongoria aitũ kanya ga gũtũrutĩra wĩra. Gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo mathiko-inĩ na nĩ wega mũingĩ athikĩrĩrie. Gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo mathiko-inĩ, gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo kanitha-inĩ, gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo macakĩra-inĩ, wĩra ũrutagĩrwo mbunge kana ofici. Mũmbunge ndarabatara gũka kanitha heo mathaa merĩ gũtukĩte nĩ aruta wĩra.
ndirabatara gukama sakaya hau ithare mwathikiririo tari gukwiriirwo kana tari urathikwo ati niguo gutukene aruta wira mumbunge wothe ucaguritwo ni ari kamiti ya CDF iria wira wa guthie ground ni public participation makamenya muingi wa gicigo kinari ni maundu mariko maigite priority marabatara meko ni CDF ndikanwanyita mumbunge wira wake ni very simple oversight representation kuria thiini wa National Assembly na tondu andu ni matugarukire ri na moni hindi ya finance bill muingi uraiga ndukora finance bill ambunge anyu magathi makamitukia William Ruto athia amegoithia ri ambunge anyu makahura ndikanwanyita so mariganiro ni wira wa ku represent muingi na wika kindu gitagwo oversight magathi magatonya muhuko wa William Ruto riu acio ni orenda tuhe time ya mathaa mere tumathikiririo rimo macakaine kana mathikoine nguo tuke maruta wira rutagirwo office guti rutagirwo guko street ni andu makiura magika maundu maria magi mareka makirumanaga okoro mubunge ndakutera office na parliament ri ndakautera macakaine ni ikare aya okay ni sawa reke tugithie na mbere tondu maundu ma tugikiuga ona tungitinda tukiariria tutingirikia ningene kurage kiumerie anga Murang'a weekend iyo ni gwagikorwo na maundu maingi muno nditimurano kurari na igongona rirari kuria thayu riria riragikoragwo rigitabanio ni mundu ukeneta Martin Janet haria marakiri na aingi angi kiuria kia mbere kaire ona twaritie maundu maingi bururi ukwena thayu twambiririe na muheciwa KK bururi ukwena thayu Bũrũri ũyũ wĩna thayũ ona tũikarĩte nĩ ũrona ũrĩa hena thayũ mũingĩ ndukuona kahe bata wa gũbanga magongona ta macio ma thayũ he bata wa igongona ria thayu ndirona hena bata wa igongona ria thayũ tondũ gũtirĩ kũndũ njiguĩte gũtarĩ na thayũ thayũ nĩ ũhunjagio kanitha-inĩ kanitha nĩkuo thayũ wambagia mĩciĩ ũgathiĩ ũthiĩte kanitha-inĩ tũtiguĩte kũndũ kwĩna ngũĩ ũca gũkũ gwitũ Mount Kenya nĩtũhorerete mũno ona rĩrĩa maratũrakarĩria ngoro mũno mareheria Gachagua tũtinarakana tũtineka ũndũ mũno tumetereire o haria baroti-ini koguo magongona maya marekwo ni andu aya marauga ati ni aini aya maragira utongoria wa bururi makawagira gitio ukona mundu ni araumira mbere ya andu akaria ciugo njuru muno macio ti magongona ma thayu tondu mundu waragia thayu ni mundu winyihagia na mundu ucio nie hari nie gwitikania na nie okorwo nima ni mundu wa kuhunjia thayu ndingiraunire aumira makamera-ini anjie kwaria uru akirumaga mutongoria witu wa gukugema okorwo ni mundu waragia ma na ni mundu uraria uhoro wa thayu angirarugamire na thayu wake na kindu gia keri andu acio ni andu ahutu ucio ni mundu uhutite na mbeca umenyerete gutumira andu na gutumira thirikari kuya mbeca agoka akamehenia ni tondu ni nyinaga hindi na andu mabuatite na no thie ndimere kaundu gaka tugerie turehe undu andu makwanji gwitikira maundu ri niguo tuhote kurehe Kindiki kinyita ciugo nyende iguire mundu gwitwo Ngaruya Junior giciaria nindiretigania na ciugo icio andu aya ni gutumira ni kurihwo marihitwo moke gukuma manjie kweheria ritwari Rigathi wa Gachagua na nyamu icio ciao cia thayu guku gwitu bururi witu wa Kenya wina thayu na tutirabatara maundu ma kurehererwo ni andu akurihwo marehage icanjama oko ni andu a thayu mangeikarire thi na mutongoria ucio mamuhe gitio mareki ageithia andu tondu ndari ageithanie ndeigure makiuga ati endaga kurumana we tondu no Rigathi wa Gachagua hindi iria ciothe anaria wanaigua rumanite ni arumanite hindi ya Uhuru iyo ni hindi ya Uhuru tutire hindi ya campaign wanyita wothe wakiuria kana ndi ndaigua na ndiragikiuga riria ndoria munyinyi wa bururi ona thaici nowe munini wa bururi Kindiki tondu ithuĩ uria twathurire ri niwe tungiuga ni munini wa bururi ucio ogwitwo Kindiki ni munini wa William Ruto ucio no agwika maundu ma William Ruto tu agwika maundu ma andu a Kenya mundu uria tu ugika maundu ma andu a Kenya ni Gachagua na nginya ni araugire wega arauga Ruto akuragira andu maitho guo nginya cabinet iria yothe arari nayo irathi agwe Gachagua kumwira he undu ndirenda gukwira uthi wire munene tondu ni maramwitigira matigagitunywo mawira kumanisha mundu uria twina nake hari iguru ni dictator na ni mundu uratwara bururi na njira itari njagiriru na niguo Gachagua oka kuria ri ageri nginya kuonia india ya ati inyuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtũmĩra kũrehe rũrĩrĩ hamwe na nĩkĩo athire akĩgeithia mũini ũcio gwĩtwo DK akĩmũgeithia tondũ nĩ mũini wanaina nyĩmbo cia kũrehe rũrĩrĩ hamwe niĩ ona Martin Janet ndaiguanĩte rwĩmbo ona rũmwe rwa kũrehe rũrĩrĩ hamwe no ngwĩciria aina nyĩmbo cia Ngai aina nyĩmbo cia matu-inĩ na ngwĩciria kũringana na niĩ rĩ mũndũ niĩ by the ũrĩa ndĩmũĩ niĩ harĩa ndamũmenyeire ndiamũmenyeire nyĩmbo-inĩ niĩ nĩ story ndacamanĩtie nayo ngĩigua mundu uratunya mutumia wake TV gwake maundu maria njiguite make ni maria moru maingi na mundu ta ucio na ndiauga ni mundu ungirehe thayu tondu oko gwake kwenyewe ni aremirwo kurehe thayu ri
ati andu ake akake maumagira TV ni kumwanika na kwaria ciugo citari njega ri ucio ni mundu ukiaririria ruriri amere ni ararehe thayu ndambe athie tware thayu gwake agiamba atware thayu gwake ri ucio no njithikanie ni mundu ungirehe thayu nginya bururi-ini na nginya gema no ucio ti mundu onagirire guthikiririo ni mundu tondu kuringana na niĩ ngĩigua rĩrĩa ndamuonire kũrĩa rĩ akĩbicana na atongoria rĩ niĩ ndonire tarĩ ona ngiugaga akũrirwo manyuaga njohi ona ndonire tarĩ mũndũ wagucĩtie bangi matinganeti ũcio na nginya maitho make ũguo makanaga rĩ ũngĩthiĩ atĩ ũhorie generator rĩrĩa andũ marathikĩrĩria rwĩmbo ũcio ti mũndũ warĩ na mũtwe mwega kũringana na niĩ na mawoni makwa na ndamũrora wega nginya rĩrĩa arekire interview arekire hau TV-inĩ ĩmwe ndironire akiaria maundu moru muno magucambithia munene witu makwarĩria munene witu na njĩra njũru muno akiuga ahoyo muhera na reke njĩre andũ a Murang'a mũndũ ũcio okorwo nĩ arenda gwĩtĩkia andũ a Murang'a nĩ arakaru nĩ atware igongona rĩngĩ rĩu rĩake rĩa thayũ tondu nginya rĩrĩa tondu ndarĩ kũu niĩ nĩ ndarĩ kũu by the way nĩ ndonire nginya atumia makĩenda kũruta kĩrĩa nguo ciao maugĩrĩrie wa Janet ũcio ona tigorire marĩ hakuhĩ nginya kũmũcinĩra ngari ta njĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ gwakinyĩte nginya hau rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa thayũ ũcio ti mũndũ wa thayũ mheshimiwa ũgũkũrĩkĩrio hau tũthiĩ nginya na Msafi ndũkuona ũguo atĩ gwatuĩka mũcemanio warĩ na thayũ mũingĩ mũno no rĩrĩa mũndũ kĩrĩkana ta Gachagua Rigathĩ wa Gachagua makĩingĩria na batoni yake na mũcabara wake rĩ nĩguo thayũ wathirire wa igongona rĩu mheshimiwa tũtarĩria atĩ ndũkuona mũndũ kĩũngane ta Gachagua nĩwe wagĩthire gũthũkia thayũ mũcemanio-inĩ wa thayũ na igongona rĩu we warĩonirie atĩa from the start to the end mũndũ waiga Gachagua athire gũthũkia thayũ rĩ ĩyo nĩ thate ya na no wega njuge atĩrĩrĩ andũ matige maheni ũgĩtũruma ndĩraigua gũtonda ndarĩ kũu na nĩndeyonire maũndũ mothe marĩa maragĩthiĩ na mbere na njĩra matini atige gũthũkĩria kwĩno gĩthomo handũ ha kwenania na kĩremba rĩ akamba akaruta agekĩra mũhuko kahenania arĩkia kwenania rĩu akaruta mũhuko agagĩcokia mũtwe nĩwe wahoririe macini kũrĩa rĩrĩa Rigathĩ okire na hena clip ĩrathiĩ viral Martin nĩatangathire akiuga atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ tũreka rĩrĩa thayũ sawa ona gũtikĩrĩ mũndũ thĩire thayũ no akiuga mũndũ wothe ũgũkorwo okorwo nĩ mũteti rĩ bata nĩ gũka na thayũ rĩ ithuĩ tũkũmũnekanya kĩndũ tũtekwenda nĩ mbara na irumi ũguo nĩguo Martin auga rĩrĩa mambĩrĩirie igongona makĩambia gũkĩina rĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩũka na gũtirĩ mũndũ utamenya Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũthamaki wa Gema kwa ihinda rĩrĩ no gũkĩrĩ na atongoria arĩa thaa ici tũrakiuga nĩo mathaga maitũ tondũ nĩo makĩonekete kũrũgama na Wanjiku na makarega kũhũrwo mbeca nĩ William Ruto rĩrĩa maingĩrire kĩwanja-inĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet athire akĩhoria generator microphone agĩkĩra mũhuko na akĩambia gũikia moko aragĩria Rigathĩ wa Gachagua agaikagia moko tarĩ kĩhĩgia kĩararĩria na no aganjĩra Martin atĩrĩrĩ by the way ona angĩkorwo ndũngĩne Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo ta mũthamaki wa Gema nĩ wega ũmũhe gĩtĩo tondũ ena mĩaka ta ya thoguo ũcio no ũmwĩte baba ena ihĩĩ cia rika rĩaku by the way ena ihĩĩ cia rika rĩaku ihĩĩ cina mbeca nginya gũkĩra so ũnongega ũndũ ũngĩtũma ũmũne gĩtĩo okorwo we wĩ wa Kindiki no ũrasupport kana wĩ wa William Ruto rĩ nĩ wega ũhe Rigathĩ wa Gachagua tondũ ũcio nĩ mũthuri wa rika ta rĩa thoguo no ũmwĩtire baba nĩ twaconokire mũno tũikarĩte hau twĩroreire mũndũ mũnini ta Martin akĩarĩria Rigathĩ wa Gachagua agĩikagia moko kũu agĩtindĩkanaga na bodyguard akĩmwĩraga atĩ gũkũ ndũkwaria atĩ gũkũ ndũkwaria gũkũ ndũkwaria orio nĩ kĩĩ kĩratũma igue guo kaiga atĩ igongona rĩarĩ rĩake nĩ wabangĩte na wetĩte andũ a Murang'a Martin amakorwo ha gũtirĩ mũndũ wake athondekete akerehera kũu acio nĩ andũ a Murang'a na maimĩrĩte nĩ kwendera kwao na korwo Martin nĩ mũndũ ũthomete o hanini tu o gathomo kanini kerekeragwo ga kũhota at least gũthoma kĩndũ gĩtagwo emotional intelligence nĩ angĩonire rĩrĩa Rigathĩ aingĩrire rĩ andũ kĩwanja magĩtire kwambũrũka na gĩkeno kĩingĩha mũno makĩria ona rwĩmbo rũkĩana ta rwa Gacama rĩu Rigathĩ no wagĩa cama kũrĩ andũ at least nĩ angĩahotire gũthoma ũguo na angĩkorwo no mũndũ tu wĩna mũtwe mwega na meciria mega rĩ angĩahire Rigathĩ wa Gachagua onokorwo nĩ ndagĩka 10 arũgame hau ageithanie acoke athiĩ na mbere na mũcabara wake kũrĩa athiaga tondũ agĩthiaga mũcemanio ũngĩ ona nĩ kũhĩtũkĩra ithiĩ atĩa ahĩtũkĩire mũndũ ũgwĩtwo Martin mwĩre atĩrĩrĩ no nyambe kũrengere we hau ndũkuona waiga atĩ Gachagua aingĩrire gũkĩgĩa riri ũngĩ gũgĩcenjia piũ akĩingĩria agĩthũkia mũcemanio wene andũ nĩ matigio hinga gũtirĩ mũcemanio wathũkirio andũ nĩ kũina mainaga rĩrĩa Gachagua aingĩrire rĩ mambirie kuga ngemi gĩkeno rĩu na gĩkĩingĩha mũno makĩria ndikanwanyita magĩkena mũno nĩ kuona mũndũ mũthamaki wone okana nĩ marĩ na expectations rĩu tondũ mũthamaki nĩ agĩũka no nginya atwarĩrie
igongona rĩagagaire nĩ ũndũ wa Martin wathũkire igongona na athũkire igongona nĩ tondũ wa kũhoria generator agĩkĩra microphone mũhuko akĩambia kwarĩria Rigathĩ tarĩ mũrũwe andũ makĩigua marakara mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyarara mũndũ ũthurĩtwo na kura milioni 7 na wewe ndũthurĩtwo nginya nĩkĩ gũtirĩ na kĩona kĩmwe ũthurĩte ũyũ ũraikĩria moko haha tarĩ mũndũ arikaria kuri athurĩtwo nĩ andũ milioni 7.2 arĩa mamũthurĩte ndikarwanyita na reke ndĩmwĩre ona angĩkorwo Rigathĩ nĩ maramũimpeachire rĩ nĩ wega mamenye ti mũingĩ ũramũimpeachire andũ arĩa mathuria Rigathĩ wa Gachagua andũ milioni 7.2 rĩ nowe mathurĩte nginya ũmũthĩ ũyũ ndikarwanyita ũguo anakorwo nĩ aramũnyarara rĩ ahe andũ gĩtĩo arĩa mamũthurire na andũ arĩa mathurire Rigathĩ nĩ acio maina kĩwanja nĩ acio marũgarũga kũu nĩ acio maiguire biũ gĩkeno kĩo nĩ kĩingĩ harĩa monire mũndũ wao nĩoka ndikarwanyita so gũtirĩ handũ atĩ thao mũndũ athũkirie thao nĩ Martin anjĩra Martin by the way na nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ njue tuna gũkũ gĩcagi-rĩ maita maingĩ ngui nĩ hithaga na karunyeki ĩgĩciria ndĩreka atĩa ĩgĩciria ndĩroneka ndikarwanyita he mũndũ wĩhithĩte thutha wa Martin no rĩu Martin areciria tũtireka tũtiramenya gũtirĩ thayũ ũrabatara Mũrang'a andũ Mũrang'a mena thayũ by the way kĩrĩa kĩramathĩnia rĩ nĩ mawatho ma ngoma marahĩtũkio kwene William Ruto na mĩkora yake kĩrĩa kĩramathĩnia iria rĩao macani mao na biacara cio ciramathĩnia Mũrang'a taguo Mĩrũ Tharaka Nyĩrĩ na Laikipia na Nyandarua marathĩnio nĩ maũndũ marĩa mĩkora William Ruto reka kũrĩa Nairobi gũtirĩ andũ magĩte thayũ kamũrũngano gaka marageria kwĩkithia tondũ makenetwo mbeca na mahetwo mbeca na makũnia na nĩ mbia cia Kenya rĩ mathiĩ magĩkithagia tũ concert atĩ twa thayũ rĩ marageria gũthondekera mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki Gacĩra nĩguo harĩa mĩnyamũ ĩno yao ĩgũthiĩ hana ta yanyita thing'a rĩ andũ ta merigwo mũno maingĩra kĩgoco-inĩ rĩ Kindiki oke arũgamio njĩre andũ aitũ William Ruto tũhenirie na Bible behind Martin wa Janet na ũkorora Martin wa Janet we arĩ number 1 supporter ya mũndũ kene ta Uhuru Mũigai wa Kenyatta na gũtirĩ handũ anyitaga William Ruto mbaru gũgĩtuĩka atĩ rĩu ningĩ nĩ mũrona tarĩ thirikari ĩragĩsponsor magongona macio na nĩ wakĩona tarĩ mamenyithagia ta Ngaruiya Junior one makĩrekanirio thĩ matiragĩteithia matiragĩnyitĩrĩrwo ndakũria mũndũ mũgũti gũtirĩ mũndũ atangĩta baba Martin nĩ mbeca ahetwo na gũtirĩ atangĩka ciagĩte kũheo Ngaruiya nĩkĩ na nĩ wagĩcapota thirikari cikĩneo Ngaruiya tondũ Ngaruiya mwena wa Rigathĩ na thirikari ya Ngaruiya nĩ ndathire mwena wa Rigathĩ Ngaruiya atũire mwena wa thirikari na Ngaruiya ndaninĩte wiki rĩu royalty yake tondũ ndĩkĩrĩ mwena wa thirikari rĩ yangĩtura stoka magongona maya ma thayũ magongona maya matiĩndĩ manjia ma thayũ nĩ makoretwo magĩthiĩ nginya caravan marĩ kuo makwendia mũndũ ũgwĩtwo Raila na o mĩkororo ĩno ĩnyitanĩte rĩ noyo yanyitanĩte ũririkane biũ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya mena Mũigai no matathiaga caravan icio cia gũkoma ciarĩ cia kwendia Raila o mĩkoro ĩyo nĩyo coka rĩu nĩ yanyitana rĩngĩ yaheo mbeca na William Ruto na makũnia nĩ mbia cia Kenya mambia gũthiĩ ningĩ atĩ nĩ thayũ maretha ndĩrakũria atĩrĩrĩ we he mũtumia ona ũmwe wĩiguĩte ndee na thayũ kũrĩa Mũrang'a atĩ arabatara Martin wa Janet akamũthia akamũthiomera nĩguo agĩ na thayũ ndĩno cia gũthiĩ gũkĩhe andũ mwĩhoko nĩ maica makiumia thiri andũ matirabatara kũrĩo mwĩhoko mabatara gwĩkĩrwo maũndũ na kĩndĩ mwĩre by the way na indo icio nĩcio cirathũkia bũrũri ndĩramwĩria bũrũri ũyũ ndĩrabatara maũndũ ma wana tũrabatara maũndũ ma kuga atĩ anga tũthiĩ tũkaine anga tũthondeke thayũ ndĩramwĩra bũrũri ũyũ ũrabatara atongoria mathurwo meke maũndũ ma mabatiĩ nĩ gwĩka kũringana na kĩhoto Wanjikũ nĩ okĩrire na agĩthura atongoria agĩcoka akĩmarũmĩrĩra igoti rĩake Wanjikũ arabatara gwĩkĩrwo maũndũ ndĩrabatara drama icio na abracadabra atĩ anga ũrenderia Wanjikũ mwĩhoka nĩguo kũrĩa nĩguo kwagĩra ciana hwaĩ-inĩ matherũkĩrio marĩa koguo Wanjikũ ndĩrabatara atĩ ũguo Gachagua atĩ kuumĩrĩra mũcemanio wene ũguo atĩ naheo handũ arie Gachagua nĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Gema na ona thaa icio na haha ona nĩ abatie gũka tondũ twaugire handũ hothe hakĩra andũ 100 Rigathĩ nĩ abatie gũka akamarĩria kana akahũrĩrwo thimũ nĩ arĩa me hau mũndũ kene ta Martin wa Janet na igire atĩrĩrĩ Gachagua katangĩbanga mũcemanio wake no nawe kona hau nĩ ara make sense tondũ angĩeterera mũcemanio atĩ Martin wa Janet abange mũcemanio oke na moke maingĩrĩte stage-inĩ moke mathararie mũcemanio ũcio Martin arabangĩte rĩ aretĩte mũndũ wothe na nĩkĩo aratangathaga korwo ndarenda Rigathĩ wa Gachagua okay angĩrawĩkire gwake bedroom na mũtumia wake gũtirĩ mũndũ ũngĩrathire gwake mũciĩ akorwo ndũkwenda igongona rĩaku rĩtuĩke rĩa public rĩ ĩkĩra gwaku bedroom na mũtumia waku kana mwĩkĩre hanyu compound-inĩ na ũnengere ndoro ũrenda moke invitation card gũtirĩ mũndũ ũkũngĩti crash gwaku no angĩkorwo nĩ ũgũtangathithia uge igongona rĩrĩa mũingĩ ũcoke ũrĩkĩre kĩwanja kĩa mũingĩ ũcoke wĩte mũingĩ no tũgũka tondũ weta andũ othe na Gachagua ti wa Uganda kana Tanzania nĩ Mũkenya no agĩtwara gĩthiĩ ambatĩte stage-inĩ nĩ kĩndagĩikara gũkũ kwĩ mũingĩ tongithia ikara kwĩ mũingĩ tondũ Gachagua nĩ mũtongoria nwanyita nĩ mũtongoria na reke ndĩmwĩre by the way it's either mwĩtĩkĩre Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũthamaki wa Gema na nĩ athurĩtwo nĩ andũ milioni 7.2 tondũ mwaga gwĩtĩkĩra ũguo na mũmwe gĩtĩo gĩake nĩ mũkuona thĩna
Nimukugira na rayani na njira Martin by the way ndagibanga mĩcemanio yake na njira Martin ati andu a Murang'a atondu chronic kabira ingi arekire kiundu kiu tungirari ndeto ingi ati andu a Murang'a ati atinathukia kindu giake atinahutia kindu giake no kumugeithia tu mamugeithangite social media abatia macokerie ngatho na njira Martin tiga kuga ati rigathi akuherere ya rigathi tugarika riaku athuritwo ni andu milioni 1.2 we uti mundu wa guthuririo nao we no ubatie kuherera rigathi no herere andu a Murang'a no herere bururi wa Gema ni tondu wa kwagira muthamaki wao gitio muthamaki mathurite na milioni 7.2 ndina kiuria hihi tungiaga kurora uhoro wa mundu gutwo Martin Janet in terms of politics tuge atiriri Martin Janet ni kugitira aragitagira haria kirutaga mutu ni tondu turakiguire ngaruya arakiguire atiriri manegerirwo milioni 7 na obvious aria marakimanegere kugana na ngaruya ri ni thirikari we ndona ona okorwo nowe Martin kwaria mari no kirore ukitaga mutu ukionaga kwaria aya sawa no akire guita mutui no rukira tutegwitikira na andu ru hande ri ta chairman wa Gema na ni njoe ndu mathikagiriria ni sawa Martin ye wira ni akinyo milioni 7 ni akirie no ru ndegutire na raia tutigwitika ndegutire na raia we waneo milioni 7 ri ithu tutina thina Martin weria to ni tu wina ciana urarera we wahe milioni 7 weria no kugiria raia yarerio ni muthamaki wao ri riu hau ndu tofora ndungihota gutirira raia mbia cia William Ruto ria no tutina thina ona wenda kuria ciothe ria biu tutingigwa thina gathuri ria biu tutingigwa thina no kira tutegwitikira ndungitirira na raia we kura pesa no raia ndungigiria kianerio ni atongoria yao aria magithurita tawe ndugithuritwo ni mundu we ndugithuritwo ni mundu no ndukwana na mundu ta William Ruto no gurakiuga no agipopin mĩcemanio-inĩ ĩyo nake angikigirio kwaria niki no nake ni agithurirwo bathe ndina kiuria angikorwo ni mundu ta Kiziki aragithire mucemanio ucio ri wina Martin engirahorire sawa ndangirahoririe sound tondu makimuhete wira wanyita ndangirahoririe sound tondu Kidiki ri mena William Ruto ni makihete mundu wito Martin ni makimuhete wira ndangirahoririe sound mundu urabatara kanda karange kuhure na onda ni yake nene tondu Martin akiuga ri mundu wito Rigathi wa Gachagua niwe kora tu kanda karange kundu kuriku na kora matirabangite ona thigari ciake ri matingikimwehereirie so niguo twaiga atiriri Martin we biaria no concert o yothe maya ngai ugubanga publicly kwiraia atongoria moke no nginya witikira mareria andu ao wa magiria mareria andu ao riu we no ukona thina tondu muthamani no uthia urethia basi wa githarara tondu uci muthamani wa muingi no wa muingi muthamani wa muingi no wa muingi mundu kegeta mheshimiwa KK mundu kegeta Gachagua ni agithire kuu kwa Martin wa Janet na Martin akira akimenya Gachagua ndetitwo na athire kugitikira mucemanio wene Gachagua we tondu ni akire ni wana ni wa nakire maundu ma intelligence muno ri kana tarekite interrogations yake na guthuthuria intelligence yake akimenyekana ku ndarendekana agitigia gugithie Martin wa Janet agirire gucokeria mundu gwitwo Rigathi ngatho tondu ona okite gwikira igongona ria keriri tiga ni mwitio wa mwanake ucio ri igongona riu rikiari ithaka muno tondu ni rikionanirie Gema twi nyumba imwe thina uria Martin wa Janet enaguo ni mundu ucio wi thutha wake mundu ucio ramunyita guoko akamunengera kanyamu akamuheria ati oka na nyamu icio cia kiaga cia caravan akerwo endie agenda ya thirikari tondu thirikari niwe bangite mucemanio uriku igatumira aini aria yatumirite hindi ya Uhuru magioka kwendia mundu gwitwo Raila guku ndikihura ini aria muno tondu onao ni gwetha maretha tondu matiragiuka hau bure ni mararihwo koguo na ni ukuona Martin wa Janet ari na kihoto gwika uguo nigetha akimenyerere wira wake ndari na kihoto tondu wa riri kiria giekire ri he maundu utangihota gu control tukainamirire mundu muno Ruto ti ngai oko we ni oi ni thirikari yo kimuhete wira he undu ungiuka wona woke wone undu uyu ri kiria ingika no ndi usaportire angiamaheire ukahinda mageithanie matiukite haro ku ona ngionanirie urumwe kiria ringi kingiahitanire hau no kamucara kangi akiurire na ona angiakiaririe na mundu gwitwo Rigathi ri yangiarorirwo na maundu make marorwo no guka kurehe gicajama na kuonania tondu thirikari ino ya William Ruto kiria yikite muno ni irenda kuruithania nyumba itu muno ni urona marafuta mujaruo marafuta mugikuyu makariplace na mugikuyu no mafuta mujaruo maramureplace na musomalia marenda nyumba ino itu irwe riu ni mararuithania ini tutinakonyita hau ndeuga atiriri mafuta mugikuyu maramureplace na mugikuyu marariplace na mugikuyu mafuta mugikuyu makamureplace na mugikuyu makari riu taru tuge ni director wa parastatal nimeheria mugikuyu urekiarari wa Kirinyaga ni mahe wa Nyeri taru ona hena muhura thi na mbere ugatuika CS ule twari nake wa health wetagwo mutai
Mutahika gwe no urenda kuheo gite kia interior ni kuririkana tuonete nyamu ire hari hako gikona ni wonete Beti akiuga ni mararehe mundu wa Uhuru thirikari-ini na he muthenya twikarire na inyuĩ ngimwira ni uria nyonete Uhuru ndari mwena muno kuringana na mawoni makwa Uhuru matiri hamwe na Gachagua Uhuru mwena uria wa interest ciake Uhuru ndacenjetie no uria ari hindi iria na maya ni mawoni makwa tondu Uhuru ari o muhuko wa mundu gwitwo William Ruto no andu aingi matingiona ni ndirona uguo ndirona na maitho ma gisiasa tondu niki ngigituma Uhuru oke mwena wa Ruto ni undu wa interest ya biashara ciake undu wa keri uragire we uragira TV ne Uhuru he andu onanĩtie kana he kindu ekĩte gĩa kuonania atĩ mwena wa Ruto no njuge atĩrĩrĩ kuona na maoni makwa uhoro wa Matiang'i guka kuga ni enda kurani president uhoro ucio ndurehetwo ni mundu ungi urehetwo ni mundu gwitwo Uhuru Kenyatta riu areheri marendo magayukanie Gikuyu umenye kuri andu thaa ici maretikania na Uhuru Kenyatta na kuri andu maretikania na Rigathi wa Gachagua na andu acio matangeikara hamwe moke mahemwe matwire tondu mwe nyumba itu turute wira twi hamwe Uhuru angioka na agenda yake auge nie ndira support mundu gwitwo Matiang'i nake tuge Gachagua ukiauge ndira support mundu gwitwo Kalonzo wanyita umenye ni twagayukana tondu hena andu aria marefuata Uhuru na hena andu aria marafuata na ni kwagiriire uguo riu ndira ngwire uria riu arenda hathie tondu riu mundu gwitwo William Ruto ni atete ground ya Mount Kenya akona njira iria tu angitumira ni kugayukania Mount Kenya niguo Mount Kenya ndigakorwo i powerful no niguo akahota gucinda wega 2027 tondu akiri na Nyanza ena Mombasa ena kukungi niguo ndakuria atiriri ni kwagiriire uguo magayukane ati ringi Uhuru akiuga mwena uyu nake Gachagua akiuga mwena uyu matiagiriire kugayukanwo hau niho mundu onekanaga mundu urarugama na ruriri na njira iria njagiriire na no wagirwo gukunja mutingo riu thaa ici ri mundu wagiriire riu gukunja mutingo ucio ri kiuga mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni etikire tu kunanira njungwa na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mamenye uria nyumba itu ingirugama ituike kindu kimwe ona mangiakunanira njungwa ri mathikiririe muingi uraiga atia mathikiririe muingi mangithikiriria muingi uraiga ri imegwika undu hanaine tondu muingi uraria giki muingi uraria kimwe so Uhuru ni guthikiriria muingi ri Gachagua thikiririe muingi ri atiri handu mekurwa no wona uria urahura ungi umenye heno mwe turathikiriria muingi na turaigire bururi wa maitho ni tunyitanite na ni tugwikombora turekombora kuma menyoro-ini ya William Ruto na thirikari yake ya ukoroni thirikari yake ya kunyarira andu aitu thirikari yake ya gutunyarira gututesa na gutunina biu na guturaga tondu akiturageire ciana ria andu aitu atiriri oguo ndigire haha muthenya ungi baya no turarwa ri turathie tuki highlightaga tukunia ni komererania na ngatinia na kura gutumenia muthenya ungi ni turonire ambunge ara komererania ariku na tura highlight turamamenya na turakira etiguo ndiramwira kwina ahunjia aria megukorwo makiria mbia cia William Ruto na makonia niguo metikire kumwendia makanitha-ini acio megukorwo mari ahunjia mwena-ini wa tukunia na komerera riu ningi ni toka mwena wa ini andu aitu aini aria othe ukuona magithie Ruto ehithanitie nao amahuthagire gukurura thaithi wa Mount Kenya magitua ati ni thayo marendia no marahutho ni William Ruto makaneo mbia cia muingi niguo moke mendia agenda William Ruto aini acio othe tukuma profile ona megukorwo me katawe-ini ya tukunia koguo hena tati tukunia kwina ahunjia tukunia na ngiriu nginya ona ini kwina ini tukunia andu aitu no nginya maikare mehugite na maikare mena ucamba nikio turaigire atiriri ona mageria guturituhiria bara ino Ngai wa maithe maitu ni gututeithia no turi hotana meho kana matari ho maguru kana mae kuguru ino bara ya kwihonokia kuma wathani-ini wa ukoroni wa William Ruto no turi tobara meho kana matari ho kindu tutegwika tutikumongithia kireru gutiri gakunia kana komera kana ngati kana kunda gutwe ona emwe iguthikiririo na mundu wothe ukwagira Rigathi wa Gachagua gitio mundu wothe ukumunyarithia ucio tutigukorwo twi hamwe nake tutarurire tondu tugite uco-ini ino ona 2027 tuge ateti acio ni moke na mbeca andu ni marie no mamenye uria marenda na ningi ha aini ni maapurutwo na mbeca to tuge no wega makirie no makimenya ni ati riu korwo Martin wa Janet ararire billions icio mugwanja ri na Gachagua oka amuhe ndagika 10 agaithanie ri kwi mundu ngiraria ni kungi na thina o arumitwo via social media nginya ngamuiguira thai tondu mwana wa mundu onake o othe arumitwo ine ngirumitwo ngirumitwo no arachuzire kurumwo na kumenwo ni ruriri oe mbeca so ni aria tuiro tu arethodekaire loyalty ndo kumenyerera loyalty ta wekire mwana ume to nginya ukimena ona tiga loyalty ona tiga uhoro na loyalty rona Martin tararuririe uhoro wigie maybe idea cio ngi hari riu ngaruia ri
nĩaraugire wega mũno thaa ici rĩrĩ arathire mwena ona wiki igĩrĩ cinathira nĩguo areteirwo marũa ma wĩra arerwo he wĩra onerwo no aheo wĩra nĩguo araugire nĩ William Ruto na rĩu rĩ niĩ ona harĩa ndaherire Ngaruiya gĩtĩo mũno nĩ kũhe mũtongoria witũ kana mũthamaki witũ gĩtĩo na hau nĩho ndonire nĩ ma andũ a Thubukia nĩ magathura mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya athiĩ amari represent tondũ Ngaruiya nĩ arekire wega mũno nĩ kuonania nĩ arathikĩrĩria Wanjiku na kaba Ngaruiya tondũ nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ makinya-inĩ ma Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmũtara wega na nĩ agũthiĩ atuĩke mũtongoria mwega mũno na 2027 na ma andũ a Thubukia mũtikanate mbaũ mugathura mundu ugwitwo Ngaruiya Junior ona nyo muri ovigeuge tutire vigeuge turagia ma nyo mokira mukiga Ngaruiya qualified Ngaruiya ti ndega kunia acha ndakwira atiriri thikiriria ciugo ciakwa ndakwira ciugo ciakwa atiriri hena miaka igana itatu Ngaruiya ni athie moko-ini ma mundu ugwitwo Rigathĩ wa Gachagua Rigathĩ wa Gachagua ni akumutara na amuonie njira ni akumumenta that's what I mean na akenina miaka itatu ri agakorwo mundu mugi muno na ni akahota nginya guthie kuria bunge ahote kuruira andu akwao na marutirwo wira transformer icio ugaga no ahote gutwara ri ona ni ukona uria Ngaruiya akarutira andu athu Ngaruiya ri Kenya bengurio wetana njuria agira athie gwa Gachagua he kaundu kamwe agira athie moko-ini mega wenda kugatire DPP ona Martin umuthi uyu angiukira na ambie kuga Gachagua tosha riu Gachagua thikiriria ndonanyita wega ndonanyita wega na ndike tunguka muge Martin ni mwega Martin ni njamba ruriri mundu wothe mutongoria wothe urathikiriria muingi turaria ro wa urategera muingi gutugwa kega thikiriria ri ucio ni mutongoria abici no wonire thikiriria thaa ici na ru ona agrathikiririe muranga ru hindi yo turaiga ru thaa ici ni ngekithuru ni athikiriria mwena wa Gachagua koguo ningi muka ningi mwambie kumugana Martin ni mwega Martin ni njamba ya mururi na athikiriria muingi let me clear this Martin okone kwenda irumisi ciothe arumwo ni andu ta milioni 10 atige kurumwo ri nimire ta mundurume ahoya Rigathĩ wa Gachagua muhera acoke acenjie murugamo wa wana ambie guthikiriria uria muingi urenda tondu ungihingiriria rũĩ no korwo uyu mundu mukigu muno ndungihingiriria rũĩ andu aria othe mari kiwanja kihura ri maraiga Gachagua arie maraiga Gachagua ndekwaria umuthi uyu ri no tarakoma riwe koguo ni mugamwitikira niwe koguo ningi muga kuga ningi ni njamba ya ruriri hau na tutira thina aherere Rigathĩ wa Gachagua aherere muingi na thikiriria raiyo raiga tutire na thina no gutondu maragikiuga kuringana na muingi ni sawa no riu Martin ri ni ni agiuka ni akiherana ni agikiuga ni pole munene mugathi no riu ri aririaga kana aririaga Martin miaka igana ndeyo nayo ni bia cia William Ruto tondu na ciana areraga ri ciana icio ciake arerete igakinya hau ikirie kugimara ri William Ruto arerete nyumba iraikara kana ngari atwarithagia ni William Ruto muhete oiga aririaga ku Martin agiturite miaka nduiri miaka yake ni igana no agiturite hakuhi miaka 40 tondu aturite miaka 40 ni bia cia William Ruto imuturitie aithio to tutiaria kwa William Ruto ri tutiturite ha no ngalo tatu na kia no nduri nginya ha tukinyete ndagika ino ri gutire mundu wina ona ni arataria ni ikiuga atiriri gutire abathia kaikai gutire mundu wina uma ati kana Martin yakihetwo wira ni William Ruto kana thirikari andu no gwikwira marekuira na kuona tondu na ndungiuga na uma Ngaruiya ni arauga tuno mariri kira kiratumire ahorie Rigathĩ wa Gachagua kai na Rigathĩ wa Gachagua na acoka ningi atunyo security ntonda guthi mucemanio ucio ni ukuga Martin ari kunda ngotoma ya mundu wanyita na mundu mote tiri ndota kuhitha muno nika wanyita ona assuming Ngaruiya ndanaimira kwaria ma uria araririe ni gututherukirwo assuming ndanaimira maundu maria marekikina uria Martin araririe maundu macio mothe ni marakuonia one Martin aimena kiremba gatohenia atiriri ati ni ahuri biacara mansponsor igongona riu andu makainirwo no muhuri uriku wa biacara ungiruta milioni cia Kenya mabanga igongona andu makainirwo kaina ngoma ni uriku aini acio mari hau ri ni muini wetwe ni aini ri ni muini uriku ungitwo athihura atambite kumenya ekurihwo cigana na ngari irekwo maguta mambia cigana ikamanyita riu maheni macio magutuhenia tatu ciana ri ku ni tumite uno henirie mutumia wa mundu ngihenia Kenya uguo milioni iria yabangite igongona riu kuringana uguo wakigwetaga ri urio heanite ri ni amarigirie ona njikire undu ucio hinya ri kenjikire undu ucio hinya ni ndonire Mpendwa by the way akinya Mpendwa akiina ni thia show nyingi muno ngakora ni nyendete nyimbo ciake muno
na nä ndakåririe kä ina nä ndonire må ndå å cio å rä a rå stage mpendwa ngä ona ngämenya ngĩona å rä a rå gaga stage ngĩririkana hĩndĩ o rĩa ya hĩndĩ ya Uhuru makĩendia Raila gũkũ akĩmwambia kĩrĩma ũguo nĩguo arũgarũgaga ngĩmenya haha mũndũ ũyũ nĩ mũhutithie kĩndũ na mena Martin Janet nĩo maragĩbangĩte igongona rĩu acio nĩ gwĩtwo metirwo handũ na makĩona harĩa nĩ kĩeruha na no mahĩtia marĩa marekire manene mũno no kũgiria Gachagua kwaria ona kaba mangĩarekire arie tondũ bado no makĩrĩ na rĩtwa rĩu rĩa gũkorwo makĩina nyĩmbo ciao citirathario nĩ mũndũ kuga atĩ nĩ maga gũsupport William Ruto ndangĩtharia nyĩmbo ciao hakiri-inĩ cia andũ koguo nĩ mangĩratũmĩrire hakiri hau niĩ harĩa thĩna wa kũrĩ nĩ rĩrĩ Gachagua ndangĩra consultate kana nake agĩbanga igongona rĩake ta rĩu nake agĩte-inĩ magĩũka makĩine nĩgetha nake akĩheo kanya gũtirĩ hĩndĩ Gachagua na toko Gachagua no kona nĩ ramenyaga rĩrĩ igongona rĩrĩ rĩcũcĩtwo nĩ thirikari nĩ gũthiĩ rathiĩte tu gũthũkia Ngaruya Junior araugire wega mũno araugire atĩrĩrĩ nĩ mũrata wa Martin Janet na nĩ amwĩrire we nĩ araukana na ageni nĩwanyita koguo ona Martin Janet nĩ oĩ kĩndũ ti ũndũ atoĩ nĩ oĩ tondũ ona nyamũ ici cia gwĩka live streaming rĩ iria ciĩkagwo kũu rĩ mũndũ ũrĩa wamwĩkagĩra nyamũ icio nĩ Ngaruya Junior kũmaanisha nĩ amenyaga no we arokire kuga handĩtĩte Ngaruya Junior ũngĩkorwo wamũhete wĩra ũtamwĩtĩte tũthiĩ na mbere ndenda tũthiĩ tũrĩkĩtie no hau hakuga atĩ Beni Gĩthai agĩperformaga nĩ ũndũ wa mbeca Gĩthai nĩ performer tuge Gĩthai nĩ performer nĩ mbeca iratũma ngwĩre kaũndũ na nĩ kama ngwĩre kaũndũ na nĩ kama event nĩ ngwĩre kaũndũ na nĩ kama ndarugaga ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gĩthai rĩ no ũngĩratongoria igongona rĩrĩ no to nĩ athũkirie karĩtwa gake mũno gagĩcagacaga kĩambia kũnunga mai hĩndĩ ya Azimio rĩ marona mahũthĩre Martin Gĩthai oke thutha wa Martin no Gĩthai no ongere hau Martin arĩ no marona mahũthĩra Gĩthai already andũ nĩ mekũmenya very fast ĩno nĩ thirikari ireka atĩa ĩrageria gũthiũrũrũka gũkũ marera Gĩthai acoke thutha Martin atongorie rĩu Martin nake rĩ dead on arrival mũthenya wa mbere arathirĩrwo hau no kuona thirikari ĩngĩkorwo na nĩ ngũrĩtio ũũ rĩngĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩenda kũhũthĩra andũ acio mahũraga a Beni Gĩthai na gũkĩrĩ na andũ ta Mũigai ndangĩendia rũrĩrĩ wanyita Mũigai ndangĩendia rũrĩrĩ ngwĩra mahũthĩra nĩkĩ na andũ gũkũ social media makĩnegena makiuga Mũigai nĩwe wendirie rũrĩrĩ no ona tiga ũguo ngwĩra mahũthĩra nĩkĩ Mũigai mena Ngaruya rĩ mathikĩire Wanjikũ wa Mount Kenya ũrĩa augaga 2022 makĩrega mbia cia Azimio magĩthiĩ kwĩ Wanjikũ mĩkora ĩno ararĩ kũrĩa ĩ ndiathikĩrĩirie mũingĩ yathikĩrĩirie hinya wa mbia cia Azimio magĩthiĩ marori-inĩ ma Azimio ũguo William Ruto nĩ mũndũ mũgĩ ngwĩra nĩ mũndũ mwara mũno kĩũteti nĩ aramenya aya makome machinery for hire they don't care matikĩaga feelings matimakagio nĩ feelings cia andũ akwao bata wao nĩ mbeca nĩ maramenya meta Ngaruya na Mũigai rĩ mekũmera atĩ mbea tũthiĩte rĩ andũ aitũ maraiga atĩa so gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota kũhũthĩra Mũigai na Ngaruya tondũ maramenya Mũigai na Ngaruya rĩ matanoya mbia ciaku rĩ mambaga gũthikĩrĩria mũingĩ ũrauga atĩa no aya rĩ matithikagĩrĩria so they are machinery for hire William Ruto nĩ nĩkĩ aramoire nĩ gũthogorana ndenda tũthiĩte he andũ watũhutĩrie na watwĩra security ya Gachagua nĩ ĩrakĩeheririo hihi no tũtarĩrie gĩtũmi gĩa kweherio security yagĩcokeirio nĩ kĩrĩkũ mheshimiwa na twatigĩte nĩ arutwo na tũtirĩ twaigua gũcokio kwayo nĩ yacokirio rĩrĩa cira gathiĩ na mbere igoti-inĩ Rigathi nĩ acokirie security yake no mũthenya wa ira nĩ aracokire kwehererio rĩngĩ nĩ state na kũratuĩka arehererio nĩ tondũ nĩ aroneka nĩ arathiĩ na mũrurumo mũnene mũno wa kĩũteti na marauga atĩ mũndũ ũcio athiĩ ũguo nĩ ekũthondeka batalioni nene mũno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkaragia thirikari ya William Ruto maraiga mamwehereria rangĩri nĩguo aremwo nĩ kumagara maraiga makamũcokeria rangĩri hĩndĩ ĩrĩa makona rĩu nĩ atiga gwĩka atĩa gũtongoria mũingĩ gũkaragia thirikari ya William Ruto niĩ njĩre William Ruto atĩrĩrĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Uhuru wa Kenyatta akararirio mĩaka yake yothe ya thirikari yake 10 nĩ Kalonzo Musyoka mena Raila Amolo Odinga na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe arĩ amatunya security kuma hĩndĩ ĩrĩa maimire wathani-inĩ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki matũire marangĩrĩtwo nginya ũmũthĩ ũyũ matunyire hĩndĩ Ruto arangĩragwo nĩ G4S ndirauga William Ruto niĩ ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũthenya ona ũmwe Uhuru atunyire Kalonzo mena Raila security ciao kuma hĩndĩ ĩrĩa maheirwo security marita ya thirikari ya Moi wa Kibaki ndarĩa matunya Uhuru athana mĩaka 10 o makĩmũkararagia gũtirĩ andũ matongoria mĩrũrũngano mĩnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ gũkĩra Kalonzo mena Raila hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru no matiatunyirwo security kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũgwĩtwo Ruto atunye Rigathi security nĩ ũndũ wa gũthiĩ tu haha kanitha-inĩ na gũthiũrũrũka haha Mũrang'a atĩ mũtunye security na ngaria thirikari yake rĩ kũu nĩ kwagarara watho na njĩra William Ruto ndena mĩtugo mĩega
tondu Rigathi ndabatie kuneo security tondu na support thirikari kada support Rigathi abatie kuneo security because he is a former deputy president of the Republic of Kenya na watho uraiga arangirwo na indo ciake nginya muthenya uria agakoma mbirira-ini wetha kana kwina president uriku kana mutune kana muiru kana wa green kana wa black kana ni support president uyu kana ndaramu support watho uraiga aneo arangiri nginya muthenya uria agakoma mbirira-ini so njira William Ruto kuhuthira wathani wa Moi gutire hindi kandio iriria tondu hindi ya Moi gutiari na katiba twari na watho wa muthungu umuthi twina watho ro twatukire 2010 uguo gutire hindi ungethana ta Moi athana gutari watho thaici kwina watho ona wageria gwika maundu macio mothe gutire hindi uritobora so nie ndeta chairman wa Nugema njire mundu ugitwo William Ruto tutiraguthaitha na tutirakwihoya fuata watho ucokerie Rigathi wa Gachagua arangeri yake otherwise angiona uru muramu impeachire turakira turahorera tutikirite ni gukiga na tutikirite ni guoya na tutikirite tondu gutiri undu tuwi ni hari undu tuwi waga kumucokeria arangeri yake in case angiona thina kana andu ake mone thina ri we niwe ugatuika answerable. Chimamoto ndereti no tugaga tutingirikia no he kaundu kangi twatuikite twahutĩtie last time na bado ni njiguĩte kari okuo kaunti ni cirauga ni cikũgoma by the way na ni cikũiga maundu ma operation ciothe tondu itikĩrĩ cirakiona mbeca bũrũri nĩ mbeca ũtakĩrĩ kana nĩ kwa ciumu mbeca ciĩkuo nĩ kũrĩa iratwarwo maharambĩ na makũnia ingĩ igatwarwo makanitha na makũnia ingĩ William Ruto akarĩa na andũ ake iria ingĩ ikagũra thana mĩcibi ya goro mũno iria ingĩ igathiĩ gũkomborera hiki mũrĩmo mĩkawa ya goro hĩndĩ ya CS make maragĩthiĩ mũrĩmo iria ingĩ ndĩraigua cirahũthĩrwo gũprint anga marute mbeca ingĩ anga njerũ iria ingĩ irahũthĩrwo kũgũra mĩtambo ya gũtrack conversations ya Kenya so mbia cia bũrũri ciĩkuo nĩ nyingĩ mũno no kĩndũ kĩrĩa William Ruto areka nĩ misplacement ya mbia citũ na nĩkĩo ũmũthĩ counties itarĩ na mbeca na counties cingĩhingwo rĩ ngwĩciria William Ruto ndangĩona toro hau hagũcenjia mbeca nĩ honda agũteithia bũrũri na nĩ harandruĩte tension yakwa na ngĩigua mũhuhu rĩ mũtaratara ũcio wa gũcenjia mbeca ũkũhũthĩra birioni 4 birioni 14 haya birioni 14 gũcenjia gũkũ kwa mbeca rĩ gũgũteithia mũkenya na he kaũndũ ndakwĩrire na ndamwĩrire niĩ haha tũkire kwaragĩria andũ aitũ ma tondũ tũtingĩũka haha tũrute wĩra mũnene mũno wa mathaa merĩ tũhenie andũ aitũ no tũkorie twĩ thata cia bũrũri ngwaria ma meke ũrĩa megwĩka ndakwĩrire mbia cia thirikari gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota gũciria mũtarĩ na program ĩraran so mũikaraga thĩ mũkadraft ga program fulani mũkaiga thirikari ĩgwĩka mũrandi ũyũ mwauga mũrandi ũrĩa ũgwĩkwo mweka procurement nĩguo mbia ciume mbia ciarĩkia kuma rĩ mũrandi ũcio to nginya mwĩke ũguo nĩguo mũrĩaga mbeca so kũigua atĩ mbeca nĩ irenda gũcenjio kwĩna maandamano wĩiguĩte Nairobi atĩ andũ a Kenya marenda noti ya ngiri cenjio hena maandamano wĩiguĩte Nairobi atĩ andũ marenda 500 kana 200 cenjio kana ihakwo rangi gũtirĩ any public participation ĩkĩtwo a Kenya makaiga mbia ciĩkuo nĩ manogetie marenda ihakwo rangi ũngĩ ĩyo ti program ya Kenya ĩyo ti idea ya Kenya nĩ William Ruto na mĩkora yake ĩrĩa mũrigicĩirie nĩyo ene program ĩno nĩguo mwacenjerio noti ya ngiri yahakwo rangi gĩtũmi kĩa birioni 4 kana birioni 14 kuma thĩinĩ wa account rĩ gĩkorwo gĩatuĩka justified uguo nĩguo kũrathio na mbere na njĩra ya Kenya gũtirĩ kĩhoto ona kĩmwe gĩa gũcenjia mbia iria ciĩkuo nĩ program ĩrarehwo ya kũrĩa mbia cianyu na maya Ngai no ikũrĩo moga kumĩra barabara tokorwo mbeca ici cirage tokorwo nĩ cigũkĩoneka na thikũ ici nyona ana andũ aingĩ makĩhũthagĩra thimũ gũkĩrĩha rĩu na ningĩ ona ndirĩ mũragĩcenjia ngiri ciakĩonaga ũndũ magũkũ implement rĩ nĩ mobile banking tũthiĩ cashless nĩ ũndũ wa kũminimize nginya ũkora mũcimu wake eno ũndũ kwenda kuga he ũndũ ndĩrenda kuga ngwĩre atĩrĩ no twamwĩrire haha mũthenya ũngĩ thirikari ĩngĩenda kũiya mbeca cia mũingĩ kana arĩa me thirikari-inĩ marehaga program na marehete program nyingĩ mũno makamũrehera SHA makamũrehera new education funding model makamũrehera so many programs ona no ya gũcenjia mbeca no ya kũiya mbeca cia mũingĩ ta rĩu hena mũhuna he ũndũ ũkoretwo ũkĩ-expose kũrĩa X wa mũndũ ũgwĩtwo Murkomen na Chilchil na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto he account cia irahingirwo nja wa bũrũri cina 74 billion mbeca maiyĩte cia mũingĩ through SHA cigatwarwo nja wa bũrũri na maraiyaga through nyamũ ĩno ĩretagwo Adani mbeca icio nĩo maiyĩte na rĩu mbeca icio tondũ nĩ irorire rĩ ũrenda magĩikare matarĩ na mbeca ĩtigwetha na ihenya ũrĩa mangĩona mbeca ingĩ na no ndigwo kinya mbeca ũrakĩhũthĩra mbeca gũthondeka mbeca ndĩkĩ ũikare na mbeca icio
andå othe thondeke ingä ona by the way Kĩrĩa mendaga rĩ rĩ. ona tũngiuga atĩrĩ tũngiuga ngathĩti nĩyo ĩrĩgũraga kĩndũ gwĩ tũiguithanĩrie nĩyo currency rĩ we don't care about the material and all that ũcio nĩ ũrimũ mũtheri bata nĩ tũiguithanĩrie this is our currency ona tũngiuga microphone ĩyo nĩyo currency itũ tũrĩcenjanagia ĩno kaita na andũ matacanagia mbũri na ng'ombe na thia na hiti na thegere na andũ ciothe hau hakũhũthĩra mbeca gũthondeka mbeca Ĩyo nĩ mbeca. Thikĩrĩria, andũ aya nĩ maramenya. magå print mbeca njerå cirĩhe ici Aca nĩ mbeca marenda rĩrĩ wona rĩu process ya gũ-print mbeca icio he mbeca iria igũtũmĩrwo gwĩka ũndũ ũcio mbeca ngũrũ rĩu ĩhĩ ũngĩka ta rĩu ũngĩruta kawĩra handũ rĩ ũrĩhagwo na mbeca nĩ kawĩra kau waruta rĩu kawĩra gaka ga gũcenjia mbeca rĩ he mbeca ikũigwo hena cost ĩgũtuĩka in card in card he andũ makũheo wĩra wa kũrora mbeca icio cia gũthũrima cituĩke mbeca iria ingĩtũmĩrwo nĩ Akenya rĩu andũ acio mahetwo tenda ĩyo rĩ nĩo magwĩka atĩa makũgayana na andũ aya kĩrĩa mona harĩa wagĩrĩire ũnyite hau koguo programs ici nĩcio matũmagĩra kũiya mbeca cia mũingĩ na hau thirikari na ndingĩmenyita guoko mbeca ici birioni 14 marahũthĩra kama matangĩkĩamba marĩhe gathirĩ birioni icio 14 ona kĩrĩa kĩngĩ ũtangĩmenya rĩ ngwĩre rĩ nona mbeca ici ũrona andũ acio ndwaigua nĩ William Ruto mũndũ ũgwĩtwo Churchill na Murkomen ũmenye William Ruto onokorwo nĩ angĩgĩthia kĩhoto gĩtĩ mwaka ũcio wa 2027 he mũndũ marenda gũtiga king wa kũrĩa kwao Rift Valley tondũ matirenda Mũgĩkũyũ we president na mũndũ ũrĩa makoretwo magĩthondeka mũno na magĩaka mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen nĩ marenda Murkomen akaingĩra iratũ-inĩ ciao cia William Ruto onokorwo no kĩarũgamia atuĩke president wa Kenya koguo nĩ mara need a lot of resources and a lot of money tondũ siasa maita maingĩ cia gũkũ Kenya nĩ ciendaga mbeca nyingĩ tondũ andũ aingĩ no rĩu magĩũkaga gũkĩheana kanyamũ na rĩu nĩ arakĩendekana agĩkorwo na indo ingĩkĩoneka na ihenya atĩa tiga kũiya harĩa marĩ na kũiya indo cia mũingĩ haya tũkĩehera hau mbeca-inĩ na ndĩrenda rĩu tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na ndĩrenda twarĩkorwo tũkĩereria tu icio igĩrĩ thaa ici nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia icio ya kũrĩa Naikuru ya mũhunjia ũrĩa ũragĩtuĩkire na agĩthecira mũirĩtu na kũrakiumĩra CCTV no tarĩ tũrakinya hau tanarũga icio ĩyo rĩ hakĩrĩ na icio ingĩ kũgũ gĩthiĩtwo gwethwo mawĩra kũragĩtuĩka nĩ kũragĩtwarana nja wa bũrũri na harĩa ici nĩ Naikuru marathiĩte na ICC rĩ nĩ kũrĩga gũthio na andũ makĩnegena mũno tondũ ũrĩa maragĩ expect tiguo mrerwo atĩ no nginya ningĩ ũkorwo na kĩ mwecimu tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩtaũkĩirwo tũmaũndũ tũu rĩ kũrathiĩ atĩa mawĩra nĩ tũgũtwarwo kũrĩa nja wa bũrũri na ndingĩgĩthũra gũthiĩ kũrĩa London thirikari ya William Ruto nĩ ĩracikama Kenya na nguga ndorete kamera he hĩndĩ merĩgĩte gũcikama andũ ao kũrĩa thĩinĩ wa Uasin Gishu County na ciana nĩ ciakonirwo mũno kũu aciari makĩendia ng'ombe makĩendia matinga makĩendia mĩgũnda makĩendia nginya ngũkũ aciari mendagia indo ciothe magaconsolidate mirioni 1 kana mirioni 1.5 magatwarĩra atongoria ciana cio igathome na inyuĩ nĩ mũĩ na gũtirĩ mũndũ toĩ ũguo nĩ macikamirwo na nginya ũmũthĩ ũcira ũcio wĩ magoti-inĩ the same way nĩguo marenda gwĩka na Kenya William Ruto akoretwo akĩhenia Kenya atĩ nĩ aratwara andũ bũrũri wa nanja na akaiga ndamũria ndimenya biga ciake kũrĩa rutaga akaiga nĩ aratwarĩte andũ 300,000 bũrũri wa nanja ngamawĩra marĩkũ maheni matheri kwĩna andũ megwĩtĩtwo kũrĩa Naikuru interview nĩguo methora mawĩra ma nanja na makerwo mawĩra macio mothe nĩ free na rĩrĩa andũ acio makinyire kũu ũguo makora harĩa marathi mũndũ akĩyandĩkithia rĩtwa no kaiga ũkwenda wĩra ũrĩkũ okorwo nĩ driver ũkandĩka warĩkia kwandĩka ũkerwo sasa nĩ hivyo we nĩ wona wĩra andũ acio macoka mahũrwo nĩ shock tondũ merirwo metĩkĩre makomberwo mbeca bengi thirikari ĩmarũgamĩrĩre makomberwo mbeca bengi o mũndũ 250 mbia icio ihũthĩke gũgwĩka facilitation ya gũkũrĩhĩra ticket ya gũkũrĩhĩra visa ya gũgwĩka medical attestation na ũhoro wa gwĩka application ya kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa passport nĩguo wathiĩ kũrĩa wĩra mũcara waku wa 60 o mweri kana 40 o mweri rĩ ũrĩrengagwo direct wĩ kũu cigathiĩ karũni-inĩ karĩa wakombeirwo ũgĩcoka gũthiĩ Akenya mekũragia atĩrĩrĩ mwatuĩrie mawĩra maya nĩ free ũranjĩtia 200,000 na nginya ona ndirĩ ndaciona handũ ci hamwe nyitanĩte ndute kũthaici atĩ nĩguo thiĩ wĩra ningĩ kaĩ ndĩretha wĩra ndĩna mbia Akenya maroria atĩrĩrĩ ingiumana 250,000 no njuke kũhoya kawĩra ga gũthiĩ gũtuo ngombo bũrũri wa nanja ndĩhagwo 40,000 kana ingĩambia biacara yakwa Kenya so andũ mena matũkũya mũno kũrĩa Naikuru ĩkorwo nĩ mũkũrora news hwainĩ kana video icio nĩ yathi viral andũ mena marakara mũno tondũ marithirwo ini kuma kĩroko nginya hwainĩ mwisho magĩtagwo scam nĩ thirikari ya William Ruto merwo gũtirĩ wĩra watũ methe 250,000 ũgoka nacio cash kana ũgetĩkĩra bengi gũkombere kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo ndĩ ta mũtongoria nĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ ma agent marĩa thirikari ya Kenya ĩkoragwo ĩhete marũa me goro mũno tondũ marũa macio agent marĩhagĩra mirioni 1
gwĩtĩkĩrio kũneo license ya gũtuĩka agent wĩkage kĩndũ gĩtagwo recruitment gũtwara andũ mawĩra ma bũrũri wa nanja. Na angĩkorwo kwĩna agent iria thirikari mahete ma license kũruta wĩra ũcio nĩkĩ kĩratũma thirikari nayo ĩke exactly o ũrĩa ma agent mekaga? Tondũ agent agwĩtagia mbia cia ndege, agwĩtia mbia cia visa, agwĩtia mbia cia passport okorwo ndũkĩrĩ, agwĩtia mbia cia medical. Warĩkia kũmũne mbeca ciothe agago process ũgathiĩ wĩra wa nanja. Ũguo ũkũhũthĩra kĩndũ 300,000 kana 250 gũthiĩ wĩra wa nanja through agent. How comes ona ũmũthĩ atĩ thirikari iratũra heana mawĩra na o ũrĩa agent mekaga nĩguo thirikari mareka? Hau mũtikuona nĩ tũrakungio wara? Hau mũtikuona nĩ tũrahenio? Nĩ tondũ wa rĩrĩ handũ ha kũhenia andũ na nĩkĩo ndigĩte William Ruto araiga atĩ nĩwe kuma thirikari yake yoka nĩ hete andũ mawĩra ma online. Wĩra wa online ndũnambia thaa ici na andũ matikorwo marĩ akĩĩgu. Wĩra wa online wambĩrĩirie na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta 2013 nĩguo anake mambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũhihinya online makona ndora. Ti hĩndĩ mambĩrĩria kũbinya kompiuta makona ndora matinambia thaa ici. Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kegiĩ kĩndũ gĩtagwo job creation William Ruto ekĩte. Na angĩkorwo nĩ harĩ ona kamwe mũthikĩrĩria nĩ atwandĩkĩre nĩ atwĩre. Reke we no ndũkuongagĩra hau. Ngwenda kuongerera hau ha mawĩra macio ma thirikari. Mawĩra marĩa thirikari ĩraheana nĩ gũthira marathirire. Tondũ mawĩra marĩa marerĩtwo mokĩte makarequestwo thirikari yethe youth maherĩ. Warĩ o wĩra ũmwe wa gũthambia andũ akũrũ kũrĩa cũcũ akũrũ, kũmathambia mawĩra macio nĩmo monekete. Na ũgoka gwĩtio ndigiri ũgĩthiĩ kũheo wĩra wa gũthiĩ gũthambia mũndũ mũkũrũ. Rĩu mawĩra macio mathira rĩu thirikari ĩratigwo ĩtarĩ na ũndũ wa gwĩka na nĩ ĩhenirie andũ. Na nĩ ĩregire ma agent marĩa marutaga mawĩra macio marute. Rĩu matirĩ no otherwise tiga gũkĩra andũ no mũrĩhire nĩguo tũhote kũmwethera wĩra. Koguo ũcio mararĩ o maheni matheri na ũrarĩ ũkora o rĩu nĩ maretha njĩra ĩrĩa na ingĩra mũndũ wothe ũrerorera ndũgetĩkĩre kũneana mbeca ciaku gwĩ thirikari atĩ mũgetherwo mawĩra. Nĩ muona andũ kũrĩa Rift Valley ũrĩa mekirwo. Andũ mendirie ng'ombe makĩendia mĩgũnda atĩ ciana ciao nĩ ikũheo wĩra. Mandago nĩ arĩkirie kwehererio cira ũcio thutha wa kũiya 1.1 billion mbeca cia andũ aire through county government rĩrĩa arĩ governor. Makĩiya mbeca icio ciothe na rĩu atĩ mbeca icio citiũĩkaine kũrĩa irĩ na thira nĩ ũranindwo igoti-inĩ. Rĩu thaa ici mũrerwo mũrĩhe mbeca ingĩ na kũrĩa rĩu ona mathiĩte bado no kũu kwanyu Naikuru. Ũhĩgai makĩria mũtigetĩkĩre gũkonwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Tũrĩkĩrie na ũhoro wĩgiĩ femicide. Nĩ topic gĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda karaihu rĩu na nĩ kaũndũ nginya gakĩndũĩte attention nginya ya president na agagĩkiuga atĩ hakĩrĩ na mbũtũ ĩragĩbomwo nĩguo gwĩtigĩra atĩ maũndũ maya nĩ magĩkorwo magĩgĩthira. Mheshimiwa na recent nĩ tũrakĩonire kisa gĩa kũrĩa Naikuru kĩa Elias kũrakĩrĩkana nĩwe wagĩthecangire ũrĩa mwenda wake. Ndikĩũĩ kana nĩ mũrakĩona ta thirikari ĩgĩkĩte enough kana nĩ ĩragĩtake actions enough gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe ma femicide nĩ yagĩkorwo ĩkĩdili namo. Mheshimiwa, thirikari nĩ ĩgũbatara yambabatĩrie na ĩgathe mũcibi mũno tondũ niĩ nĩ ndonire mbica icio cia mũtumia ũrĩa wathecangirwo kũrĩa Naikuru na mũtumia ũcio kũratuĩka athecangirwo maita 18 na ona mbica icio ũngĩcirora mũtumia ũcio ũrĩa athecangĩtwo ũcio nĩ mũndũ wageragia kũmũraga, hihi Ngai akĩregana muoyo wa mũtumia ũcio. Andũ ta acio thirikari ndĩbatiĩ kũmarekereria na bondi kana cash bill. Andũ ta acio thirikari ĩbatiĩ kũmahingia rũmande, macire me rũmande na mũico mohwo tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩna kĩhoto kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Mũndũ gũkorwo girlfriend yaku ndũmũgũrĩte, mũndũ gũkorwo mũtumia waku ndũmũgũrĩte, gũtwara mbũri anga na hari kana mwatĩ na ndũ na takataka ciothe kwa thoni yaku ti kuga atĩ nĩ wagũra mwana wao. Ndũrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kũruta mũkaguo muoyo kana either nĩ girlfriend yaku muoyo na njĩra arũme mũtige ũrimũ, arũme mũtige wana na mũtige ũrimũ. Atumia othe thĩinĩ wa thĩ nĩ aitũ. Wanogio nĩ mũkaguo cokia kĩwanja nĩ ekuona mũndũ ũngĩ amuoe amũkenagie. Ndikanoita BBB mũtumia waku angĩkũnogio mũthĩ ndũkamũgere ngero, cokia kĩwanja nĩ ngũmuoya kana ũyũ nĩ chuma moto na maica mathiĩ na mbere na akenage na gũthiĩ konera woyo ũngĩ. Atumia othe nĩ aitũ mahana ngari ya kũnogia ndũcinaga, ũtwaraga yandi ũgeka kĩndũ gĩtagwo trading, ũkamĩtiga hau ũkaima na ĩngĩ. Ĩyo watiga hau no yonaga mũndũ ũngĩ kandi yonaga mũndũ ũngĩ, itoyonaga mũndũ ũngĩ. So arũme mũtige wana wanogio nĩ mũkaguo, wanogio nĩ girlfriend yaku mũcokie kĩwanja. Tũrĩingĩ arũme nĩ tũkũmwona no tũrĩmũkenagia, no kũraga mũtumia kana kũmũgera ngero kĩu nĩ gĩko tũtangĩtĩkĩra. Thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho na mũndũ ũgwĩtwo Elias. Nĩ ndonire video cirathiĩ viral anga nĩ CCTV. Niĩ ndirĩ na ũma na CCTV icio, no tondũ maũndũ macio me igoti-inĩ ndigũkĩenda gũkĩmaria mũno. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ndirĩ na ũma na CCTV icio, niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe
no nyende thirikari ĩke uchunguzi makĩria kĩhoto kĩa mũtumia ũcio kĩoneke na mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana na mehia okorwo nĩ Elias rĩ ohwo ũnenda kũhũmai. Kĩũria kĩa mũico tũkĩrĩkia rĩu kĩa mũico biũ, tũrona andũ kisa ĩno ya Elias andũ marakiuga atĩ tondũ arakĩwa kanitha fulani kanitha nĩ yagĩrĩirwo kũ-blame nĩ ũndũ wa ciĩko cia mũndũ individual. Ndũngĩ-blame kanitha. No tũrĩ hau ha Elias tũkĩrĩkia rĩu biũ rĩ, andũ nĩ mokĩte na emotions mũno mũthenya wa mbere hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩkire ũndũ kĩũgane ta cikũ nĩ makĩonire nĩkĩ, na ningĩ video ya CCTV yakiuma rĩ makiuga marakĩamba kuga hey na tulikuwa tumeblame mwanaume kwa hivyo ni yeye alimpush ke wewe ndũkuona rĩu hau tũngĩ-understand atĩa hau. Tũngĩ-understand atĩrĩrĩ tofauti ya jaji na tofauti ya mũingĩ rĩ, mũingĩ ũmuvagwo emotions nĩ maũndũ, jaji ndamuvagwo emotion nĩ maũndũ, jaji arũmagĩrĩra kĩhoto. Ona ũngĩthiĩ ũkĩrĩraga igoti-inĩ jaji ndũngĩmũmove emotion na jaji ndangĩrĩra, jaji arũmagĩrĩra kĩhoto na watho maka make sure nĩ meka uchunguzi ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mũndũ ũcio atuĩrwo kũringana na kĩhoto gĩake. So kana andũ nĩ megũcenjia social media kana emotional nĩ ciathiĩ ningĩ mambia kũiguĩra Elias tha, igoti rĩtigatuĩke compromised, jaji ndagatuĩke moved emotionally, meke uchunguzi, mũcirithania wa macira ma mũingĩ eke uchunguzi ũrĩa kwagĩrĩire na magatigatigĩre ona kaiga ona kamwe gatarĩ keherie, kĩhoto kĩoneke mũtumia ũcio na mũthuri ũcio o mũndũ aheo kĩhoto gĩake. Na kũrĩ andũ maiga CCTV icio nĩ kũ-editwo. No kũ-editwo tondũ ona ũrĩa hana rĩ nĩ kũ-editwo. No he andũ mũtumia wake arona kĩmĩrĩa kĩhagi soja na maũndũ ta macio. Ũguo nĩ wega kĩhoto kĩrorwo wega. Reke tuge atĩrĩrĩ twarĩkĩria hau ũhoro wothe wĩ igoti-inĩ tũkĩgwaria rĩngĩ no kuga ndĩrauga kũhagi soja rĩ ti ũru tondũ wewe ũkĩrora CCTV yo by the way nĩ wega gũtuĩka fair. Turona CCTV rĩ tũrathiĩ tũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo soja ũcio matigana na mũtumia rĩ tũracoka tũkona ũyũ waingĩra ũcio Elias ningĩ tũkona tũrecirĩria soja nĩwe ũrahũrĩra mũtumia ũrĩa thimũ akamwĩra mũndũ nĩ aki ndũngĩmenya kana nĩo marĩ na mũbango wa kũraga Elias. No mũhaka maũndũ macio mothe marorwo no kuga ndauga nĩ opinion na kĩhoto gĩa kũhangwo na tondũ na CCTV yo ũrĩa editĩtwo othe kũronania arũme rĩngĩ nĩ maregaga kũrorwo. Niĩ ndiratetera mũndũ no kuga ndĩrauga ti wega kũraga mũirĩtu na airĩtu nĩ mahinyagĩrĩrio mũno maita maingĩ tondũ rĩngĩ mũtumia ndakoragwo na hinya ũcio mũingĩ ta mũndũrũme. No ũmenye arũme onao nĩ maragerera maũndũ maingĩ maritũ na depression nyingĩ na nĩ ũru mũno rĩrĩa anake kana arũme maga gũthikĩrĩrio. Wega onao magathikĩrĩrio gũkarorwo nĩ kĩĩ kĩũru kĩho na nĩkĩo kwĩna investigation officers nĩ magũthiĩ ma investigate ũhoro ũcio na andũ matigetĩkĩre kũ treat na emotions. Tũmenye ũhoro wa mheshimiwa ũhoro ũcio wothe wĩ igoti-inĩ nĩ tũgakĩwarĩrĩria rĩrĩa igoti rĩgĩkorwo rĩgĩkĩte uchunguzi na rĩgatua cira ũcio wega. Ndikuona ta twĩna ũndũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau tugaga ndereti ĩgiĩ ũteti, ndereti ĩgiĩ maũndũ ma bũrũri gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria no tugaga ithuĩ jukumu ritũ nĩ tũgoka haha ũguo na mheshimiwa na expert aitũ nĩ magĩkorwo makĩrũgĩrĩire maũndũ maya mothe magĩkorwo magĩtũtarĩria we wĩ hau ũgagĩkorwo ũgĩtaũkwo nginya kahinda kangĩ niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũgĩkorwo ngĩkiuga nĩ ngũtigĩra Chuma Moto agĩkorwo agĩtambũra TV iria tũkiuma nacio haha tondũ tũkĩrĩ TV nyingĩ mũno na tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkĩtie. Yes, thank you very much na ndambe njĩra wecirimwo itũ nĩ thengio mũno na ũmũthĩ ndiũĩ nĩ kũmũhe ndagĩka ya kuga ũhoro kweri ũmũthĩ reke matigaurie ũhoro tũthiĩ oro ũguo na thayũ nĩ mwakĩra me thayũ nĩ mamwendete na nĩ kende maugire ũngĩenda kũmafollow no ũfollow mũndũ kĩgana ta Kijana Msafi harĩa wetagwo harĩa Facebook oĩkaine ta Honorable Isaac Mungai, harĩa TikTok nĩ Youth President Kijana Msafi. Nake ũkaine ta Mr KK Kĩarie Kenneth harĩa mwena wa Instagram ũrĩa nĩ akorwo nginya X na kũrĩa TikTok na Facebook na no ũkĩmarũmĩre kũu ũguo na ndĩ mũreti to karanja wa gatwa nĩ handũ na Chuma Moto TV no tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Triple M kuma gwa Gĩkeno TV, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Jojo wa Kamau kuma gwa Kuroria TV, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Jefferson kuma kwa Mũrũri TV, tũkiuma na DPP kuma kwa Tusta TV, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta RDS Media na no gũkorwo wĩ director wa DJ Sony M, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Mombis TV, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Gĩkaro na Wamboi Media, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Kikuyu Nation, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Nyararia Mũranga kuma kwa Gĩkũyũ Flavor Media, tũkiuma na mũndũ kĩonekane ta Director Alice Karuoya na tũkiuma na mũndũ kĩonekane no ndariganĩrwo mũndũ wariganĩrwo no mũndũ ũrĩa ũtarĩ haha ũguo rĩ ndagũcokia mwanya mũno na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera na angĩkorwo werorera ndũ subscribe ĩte rĩu ndũgĩ subscribe nginya kũrathime mũno tuonane nginya show-inĩ ĩyo ĩngĩ.